Ugarũrũku mwerũ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ President William Ruto bunge-inĩ itiganĩte cia ũtungata wa mũingĩ ũrĩa warĩ chairman wa komishoni ya ithurano mĩbaka IEBC Ahmed Isaac Hassan rĩu nĩwe ũthurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi kĩũmbe ya kũramata mĩrutĩre wĩra ya maobitha ma borithi IPOA, bodi ĩrĩa ĩrĩkoragwo na amemba mũgwanja arĩa nĩo Anne Wanjikũ Mwangi, Mika Onyiego Nyakego, Boniface Kipkemoi Samati, Dr. Annette Mbogo, Honorable John Mushiri Nyaga, Mr. Ken Williams Nyakomita, Jacqueline Lukalo Mwenesi. Komishoni ya ũgacĩrithia wa kĩboto CAJ Charles Orinda Dulo niwe wamũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩyo ĩrĩa ĩrĩ na amemba erĩ, Honorable Charles Jagua Kanyi na Dorothy Jemeta Kimengech. Komishoni-inĩ ya ũrĩbi wa mĩcara SRC Sami Chepkwony niwe wamũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩyo. Amemba erũ a komishoni ĩno arĩ Major General Retired Martin Kizito Ong'oi, Mohamed Aden Abdi, Jane Gataka Jage, Leonid Ashindu, Dr. Gilda Odera na Geoffrey Apollo Omodi. Komishoni-inĩ ya wĩiganania wa mĩeke ya athuri na atumia Honorable Rehema Dida Jaldesa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Isiolo niwe wamũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno ĩrĩa ĩrĩ na mũmemba ũmwe Michael Mbithuka Nzomo. Ibinda-inĩ o rĩu Gerard Nyaoma Arita nĩ amũrĩtwo ta mũnini wa gavana wa bengi nene ya bũrũri CBK. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.